matatũ marĩ mahinda maritũ harĩ thirikari na nditimũrano cia kĩũteti ũndũ ũmwe na ũrugarĩ wa ũteti gũkorwo ũkĩhamba mũingĩ naguo ũgĩkararania na thirikari na kuuga mũingĩ kana mateta mao na wendi wao ndũraiguo nĩ thirikari. Ũmũthĩ tũgacemania na ũrĩa nĩ mwaria wa thirikari no we yuge rĩtwa na hihi ũtwĩre maũndũ thirikari mahana atĩa. Njĩtagwo Isaac Mwaria, nĩ niĩ mwaria mũkari wa thirikari wa gatano, na maũndũ nĩ marathiĩ wega ona kũrĩ na mũcukacuko hanini haha, no twĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa make sure nĩ twahingia marĩa tweranĩire, especially maũndũ marĩa matano. Wa mbere rĩu ũhoro ũcio wa impeachment nĩ ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa igoti-inĩ, tondũ kĩrĩa kĩrathire na mbere nĩ orders irariftirwo kuuga atĩ CS Kindiki no ehĩtithio na nĩ arahĩtithio nĩwe deputy president wa gatatũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rĩu nĩ maũndũ magĩthiĩ na mbere, athiĩ akĩruta wĩra na rĩu igoti rĩthiĩ na mbere na gũtua cira waguo ũrĩa magĩkorwo magĩthiĩ na mbere naguo. Ũgĩũkia ũhoro wĩgiĩ digital superhighway and creative economy, ũhoro wa internet, fiber no irathi ciĩkĩrĩtwo kilomita iria 100 no irathi ciĩkĩrĩtwo, na tũroire strategy ya kũhũthĩra waya cia kĩrĩa cia thitima. No na kũrĩ ũguo hena Jitume hub cithondeketwo thĩinĩ wa mativets maitũ nĩ maca ĩno rĩ. President ahĩtũkirie mawatho matatũ ma ũgima wa mwĩrĩ 19th of October, akĩrongorerie twambĩrĩrie 1st of March. My brother, no gwathire atĩa tũratindire igoti mĩeri mĩingĩ mũno, tũrambĩrĩirie 1st of October mwaka mũgima. No rĩu ona kwĩna mathĩna in teething problems transition ya kuma NHIF to SHIF, the shift to SHIF, nĩguo tũramĩta the shift to SHIF, ĩyo ya 300 ti 500, na nĩ tũratinio. Ukarora ukona hena thibitarĩ makĩria 4,600 cia thirikari ciandĩkithĩtie na cia private 2,480. Koguo nĩ ũrona nginya tũrutwo na cancer center cia bũrũri ũyũ witũ 55. Koguo gĩkuuga rĩ program ĩno ĩna mathĩna nĩguo nĩ andũ marathiĩ ũkandi ũguo, no twĩ thĩinĩ wa make sure nĩ yaruta wĩra, tondũ no mũhaka twambĩrĩrie handũ. Maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte, ciringi ya Kenya kuma 162 nginya ciringi 129 nĩ twarĩhire Eurobond, nĩ tũraheirwo rĩu ngombo ĩngĩ ya IMF ya billion 78 nĩ tũracaririe mbeca ingĩ billion 3 kuma kũrĩa China cia gwaka mabarabara. Koguo hena maũndũ maingĩ mũno ingĩanja gũtarĩria marĩa president kũjaika. No rĩu rĩ nĩ gũkwona kĩndũ gĩtagwo midterm, ũrĩa andũ mathiaga midterm magĩthiĩ cukuru. Hĩndĩ ĩyo andũ matikoo makĩona atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ nĩ arahĩtũka kĩgeranio kana areka atĩa, tondũ nĩ gatagatĩ gũkagĩrwo kũmenyeka ha mũico. So 2024 ĩno kĩrĩkia 2025 gũkinya 26 andũ ũguo nĩ mekwanjia kuona ũrĩa maũndũ mareka atĩa marathiĩ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Inooro. Na ũcio nĩguo uge wa mwaria wa thirikari agĩtwĩra thirikari midterm, na koguo mwana midterm ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenyeka kana nĩ ekũhĩtũka kana ndekũhĩtũka, no tondũ nĩ atarĩria macio mothe. Ũcio nĩguo uge wake kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.